Aya nĩ amwe a arutwo 300 kuma mathukuru-ini maria mari mutito-ini wa Mau magika kigeranio gĩa KCPE thutha wa guthamirio thukuru-ini 12 cia muthingi iria itare mutito-ini mwena wa Narok nĩguo mahote gwĩka kigeranio gĩkĩ hatarĩ mũhĩnga. Arutwo aya magĩthamirio mathukuru-ini maya rĩrĩ mukana wa andũ arĩa marĩ mutito-ini ũcio gũkorwo mathamĩte ũtanyĩtwo gũthira thaa 6 cia ũtukũ wa ũmũthĩ, ona gũtuĩka aikaria gũkũ nĩ mahoete ihinda makĩria mu nĩ maremereirwo kwehera mutito-ini ũcio kurumira mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mwena ũyũ na kũritũhia mĩthiĩre. Nimekuja hapa mimi mwenyewe kama county commissioner kuhakikisha kwamba hao wanafunzi ambao walikuwa wanasomea hizo shule wamerudi kwa parent school kufanyia mitihani hapo, kwa sababu hapo ndio walikuwa wamejisajili. Vile vile tunangojea serikali kama kuna uwezo wa kutusaidia. Vile vile sasa inanyesha, sisi tunanyeshewa njiani, tunateseka, tunalilia, watoto wanalia njiani, ng'ombe ndio wao wanazaa, wanawake ndio wanazaa. Mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, mũrutwo wa kĩrathi gĩa 8 na ũrĩa ũrarĩ mũciĩ-inĩ wa ciana wa Moyo mwena ũyũ nĩ agĩte kwambĩrĩria kĩgeranio gĩkĩ thutha wa kũra mũciĩ-inĩ ũyũ aiyĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Kũratuĩka Francis Kimani aiyire kĩmanjĩka gĩkĩ thutha wa gũtigwo thutha marĩ na aruna ake 5 a mũciĩ ũyũ makĩharĩria kĩgeranio gĩkĩ rĩrĩ mwene mũciĩ ũyũ na ciana icio ingĩ cianyitaga itemi ihenya-inĩ rĩa Stanchart rĩrĩa rĩaharĩrĩirio gũkũ Nairobi. Tumekuwa tukimtafuta tangu jana, tumeripoti kwa polisi, tumeripoti shule na pia tumeripoti kwa chief ili aweze kutafutwa. Tuna huzuni mwingi sana kwa maana ni kijana ambaye tulikuwa natarajia atakuwa na maisha mzuri. Kaunti-ini ya Laikipia arutwo erĩ marekĩra kĩgeranio mathibitari-ini matiganĩte makĩrigitwo mĩrimũ ngũrani. Oho Anastasia Njuri ũrĩa nĩ abithaa wa kĩgeranio gĩcigo-inĩ gĩkĩ akiuga harĩ ũngĩ ũrekĩra kĩgeranio gĩkĩ njera-inĩ ya Nyahururu. Rĩrĩ nao arutwo angĩ 13 marekĩra KCPE njera-inĩ cia atumia cia Kitui, harĩ arutwo 15 arĩa mareyandĩkithĩtie kuma njera-inĩ ĩno. Kaunti-ini cia Embu, Uasin Gishu na Kisumu kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria hatarĩ mĩhĩnga, ona gũtuĩka arutwo makĩria wa 8 kaunti-inĩ ici marekĩra igeranio cio mathibitari-ini matiganĩte kũrĩa mararigitwo na arĩa angĩ makĩigwo mathibitari-ini thutha wa kũheo ciana. The girl delivered at night, but she is stable enough to sit exams. We have had a boy for the past 1 week. The boy had burns in both hands, about 6% burns. Kaunti-ini ya Migori, Emmanuel Othiambo mũrutwo thukuru-inĩ wa Breakthrough Academy nĩ arutĩte mukana wa kwĩruta muoyo thutha wa rĩtwa rĩake kwaga ndari-inĩ ya arĩa marabatara gwĩka kĩgeranio gĩkĩ, ona gũtuĩka aruna ake othe nĩ mekwandĩkithĩtio kĩgeranio-inĩ kĩrĩa gĩgwĩkagwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Joseph Ombo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.